Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩenda gũkũhoya mũhera tondũ hena ũndũ ndekire. Ngĩmũũria ũndũ wake, he mahoya ndakũhoeire moru. Ngĩmũũria mahoya marĩkũ? Akĩnjĩra mahoya moru. Ngĩmũũria nĩ uchawi kana nĩkĩ? Rĩu ngĩthi kũiga cabi tũgĩcemania nake hau gatuma-inĩ. Ũyũ wĩna chemist ĩngĩ. Tũgĩcemania nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũroya customer ciakwa na nĩ ũkuona. Rĩu mũthuri wakwa nĩ okire akĩmenya. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũgucania, akanjũria atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩguo. Na kila kĩndũ okorwo nĩ nyũmba nĩ ndĩragũteithia, mathirĩ maya harĩ wĩna mo nĩ make. Ngĩmũũria korwo nĩ ndeyũragire rĩ ũngĩokire kũhoya mũhera ũũ? Na ngĩmũũria tondũ we wĩna ciana niĩ ndĩna ciana rĩ wanjĩkire ũguo nĩkĩ? Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ũgeni muthenya wa umuthi. Nĩ ngwĩraga ũkeigua we harĩa hagĩrĩire. Muthenya wa umuthi warora ũguo kũrĩa ndĩ ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno mũgũnda mwega mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week ona ndonani na thikũ inya urakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa tauni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ tauni njega, tauni ĩkũrĩte mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa na we hau wona video ĩno tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio buroti cia 50 by 100 no hutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma Rami-inĩ haha Rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneighbor, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩthike na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka ofici ci harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau. O hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Emco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ukinye ofici ya Tayari kũu. Bei nĩ 160, buroti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigoka 180 including title deed. Uko karibu sana. Ndakugeithia we mwega muthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa na follower wakwa. Ni ndĩ mwega mũno. Maritwa makwa njĩtagwo Simon K. Nĩ ndakunyita ũgeni muthenya wa umuthi na nĩ ngĩkwĩraga ũkeigua we harĩa hagĩrĩire. Karibuni sana. Na itanathiĩ mũno nĩ ngwenda kũmwenderia buroti iria ndĩmwendagĩria kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na nĩ nyendaga mũno kwaria ũhoro wa kambuni ya Tayari kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera thaa ici, tondũ no ko hihi nĩ hĩndĩ ũra subscribe, nĩ hĩndĩ ũraiguire ũhoro wĩgiĩ Simon K, nĩ hĩndĩ ũraokire gũkũ platform-inĩ ĩno. Nĩ ngwĩraga atĩ kambuni ya Tayari nĩ ndutĩte wĩra nayo mĩaka 4. Ũguo ona ũkĩigithia na Tayari ugakoragwo wi guaranteed ati ino ti kambuni irokire ira ati ni gethe coke egwe. Ngwiraga ona ukiguraga mũgũnda handu kana ukiguraga kindu handu no wega kuiguaga history yaho. Ungithiorore video ciakwa cia tene tondu maundu mamwe tutingĩkĩaria ati tutuike ni kuhenania turahenania. Ungithiorore video ciakwa cia tene nginya cia riria ndambĩrĩirie ni ukuona turi ona kambuni ino na ni turehanite nao wega muno. Na kuo the turehanite ri kungikorwo kwina undu mũru gwiciria ungire wanaigua ukaigua mundu akiuga hihi uguo guku tutire twaigua maundu ta macio. Na ni andu akwihokeka muno. Na ona ni makwiraga utanagora kindu giothe ni wega gwikaga kindu gitagwo due diligence. So ungenda kumenya horo makiria no macerere kuria Thika building tutaga Emco Plaza building third floor room 302 na namba ya thimu ikoragwo 0715 99 9909. Twina broti twina cio kuria mwena wa Matu, broti iria ndirakwenderia ciringi 160
girigana ria 60 hamwe na title wakigura broti ugatuhe mieri 2 tugakorwo twakurutira title oroho ugienda kurihana kindu twitaga installment plan ni uheagwo mweke ucio whereby ukugira deposit ya shilingi 50,000 balance ukarihana mieri 6 na ciagio kana installment shuka 180 ni wega ucere mwena uria wone maundu maria andu mareka wone investment iria andu mareka maundu manene muno kuria marekeka na wagicera ni njui murata wakwa ni ukuona ati ni wagirirwo ni kuigithia kuria no wake no wikare tondu thitima mai kila kindu ni kundu gwake ni kundu kuraikarwo ti ati turakwenderia githaka turakwenderia kundu kuraikarwo namba ya thimu niyo ndakuhe 0715999909 ungenda guthie site hura namba iyo ni ugutwarwo kone mugunda na ona ni ngwiraga no uhure na 0724333313 muthenya wo muthi ndina rugano ndina ruo na rugano ruru mutumia uyu ngwicira ni muramuona indarona producer ni kamera ino yake mutumia uguo muona ekirite uguo ni ngwenda munjitikirie aikare uguo muthenya wo muthi tondu wa maundu matiganite na ni ngwenda gutariria o hanini na sometimes back ni ndamurire ngikangano ciothe guku ni ngoragwo thuthuritie na ndiendaga ngikangano cia maheni uguo na ugikona mundu okahihi ekirite uguo ndugeciria ati turamuhitha niguo henanie kana ekiondu muru aca tutingika uguo na hanini na ngwiciria like 2 weeks ago ni muronire guku tu mutumia okite uguo akageria kwihithania na ndiramu expose no horo cio turoga tutingenda guku kiria giatuma mutumia uyu muone ekira uguo ekira mask ne humbira uthio ni tondu ni muhiku kihiko-ini giake na rugano ruria arenda kuheana ri ni rugano rugugufundithia kaundu aragereire na ni aragika uguo ni undu wa family ringi kwa muthuri kana hihi andu wao na tondu ni rugano rugugufundithia kaundu weri ndingigioka ha kumu expose kuri andu wao nyingi athiambiririe bara nona andu manoka guku ukaigwa mundu ni ambiriria bara cia family tukambagia kugiana saimoru tarugano ruki na nini njuga gukundekera rugano ndirutaga by the way tondu wa mbere ugioka guku ni ugukorwo sainite na agakuhe terms and conditions no hakorirwo hihi he nondu uratindikiriria undu ucio muno ati niguo tukorwo tugi pull down rugano uguo ni tugeragia go protect maundu mothe na nikio tuona ni wega aikare uguo no ndareka undu uyu against muthuri wake no macio mangi ni njuni agwitariria ngwendaga ogutariria hau ndita party ya Simon K na njugi ati maundu maria kwaria haha ti murugamo wakwa ni murugamo wake wi karibu sana mugeni wakwa muthenya wa umuthi na ukiigwe wi haria hagirire asante no menyeru ndirakuona haha nginya riu thura yaku ni uri ndirarikana urio haha ati kina thina kwero atia atina uru ni araigwika wega karibu sana hama ritwa njitagwo Betty no ti ritwa riakwa tuhuthire Betty ti ritwa riakwa okay tondu rugano ruru rwakwa rwina maundu maingi na hena gitumi kia njuge ritwa riakwa ni riu ni ngwambiriria ndereirwo korogoco niguo ndekorire after 92 kwari 1992 hindi ria twahurirwo ni Kalenjin no tigo waciarirwo ndaciarirwo Nairobi no ndauga ndaciarirwo 92 aca tigo ndaciarirwo 92 okay ndaciarirwo 1983 na Nairobi wahurwo ni Kalenjin na njira iriku Nairobi gwitu kwari Moro Moro na kuria gwitu Njoro Moro Moro Murinduko okay riu niguo tumire ku tugikora Nairobi korogoco after kuhurwo riu mugioka na guku okay tugioka korogoco ku nikuo ngurire na ngathomera ku okay ndathomagira handu hau Kariombangi ngirikia form 4 na he andu mokite kuma ateithagia andu thukuru yekithagia nursing ya NGO ndarikia form 4 nikuo ndathire ngika kothi ya nursing aid okay nursing aid ni mundu uri uteithagia nurse is a nurse assistant makoragwo haria thi he nurse ni ugutumwo ikio ugateithia nurse na bado nursing aid bado ni teithagia tariu murwaru angikoni arenda gutwarwo handu ni enda kuma rumu ya tware rumu ingi nursing aid ni akumuteithia so I did my course there for around 6 months okay
no he handu hwaini ndathiaga handu chemist-ini tugaikara hau ngona uria mararuta wira na ndagitari ucio no athondekanaga koguo bado chemist-ini yo ri no ndakoragwo na experience riu tugaikara hau ngiruta wira niguo ndacokire 2011 niguo ndahikire ngihika na mwaka wa 2012 ngitanahirwo na kahi gakwa ka mbere na riu thaici kena miaka 12 riu ni ndaikarire ngikara uguo ngirora ciana ngiroraga mwana ucio na ni ndarutaga tu biashara he ndaigire ka M-Pesa ngiroraga mwana he hindi ndendagia nguo na iratu it's been a journey koguo ni ndutite tuhaso tuingie ndendagia ngari cia salvage ngari ici ciguthagwo mundu akathia akagura agathondeka icio warutaku icio he kambuni heanaguo ciheanaga tariu no ukore Amako he kambuni nyingi ciheanaga ngari cio ri cithia cigekwo auctioning so ni muthiaga mugathi mugacigura mugacoka mugacithondeka na ngari ugakora ringi no ukore ngari iguthitwo murango ukahuthira 50 ugathondeka mbeca na ngari igakorwo i sawa na all the documentation ciekagwo ni kambuni uko wari na mbeca hindi iyo ni ndageragia no naga salvage ringi ni ukuheo ta kindu 100 ukaigirira gakari 200 uguo riu gathi uciciarithitio uguo no ni handa korio na challenge to no na wira ucio wari na arume ingi riu ugakora hena tu some challenges tu hau tondu ni hindi iyo ni ndaruzire he ngari yakwa ya iro ni tene hindi iyo ni tene tene ngari ni ciaiyagwo muno ngari ni iyago aca ngari iyo ndamigurite ngamitwara handu yadi he mundu na document icio ri niwe wandeithitie kugura tondu kwi andu aria makoragwo moi kugura ngari icio wega yani ni makuririire wira-ini ucio ngimu trust ngimwira ngurire ngari iyo akingurira uguo kimuhe mbeca na kila kindu ngimunengera mbeca riu nona yoka gwa kambuni yoka hau yadi yake yatuikire tari yake uguo nginya maritwa mathiete ritwa-ini riake riu muthenya ungi ngiuka ri nayo muthenya ungi ngiuka ri ngikora ngari ni endirie na yari worth ta mbeca cigana yari around 300,000 yari pro box cikiurira uguo cikiurira no ni acokire akindi hatu pesa tunini but ni ndonire kwina challenge riu ngiuma riu ngikara uguo 2017 niguo ndagire mwana wakwa wa keri kahi bado ngikaranga uguo ngimurerarera 2018 niguo riu ndaririe na muthuri wakwa ngimwira njethere mbeca ni ndirona wira uria wa pharmacy ta haria ndari ta wari mwega we kabekite maundu megie pharmacy ni ndekite nursing aid no riwira ucio ri mundu ni ethaga mundu thomeire ukamwandika ukamwandika na marua make uguo ni niguo ndekire agithia kingombera mbeca tugiuka tukihingura chemist ya mbere na ni yekire wega muno riu hau 2017 ri niguo ndagire mwana ngikaranga ngicoka ngiona atiriri wira uria ndarutaga wira uria haria ndathiaga haria chemist-ini ri aria ha ndagitari uria ri ndona ni amikaga mbeca na tondu we are almost in the same field ngiona wira ucio no njige bora ngorwo na marua mothe maria metikirikite ni thirikari riu niguo ndethire mundu ina marua ma pharmacy ngimwandika na muthuri wakwa agithii bengi agikomba mbeca na akinjigira wira ucio riu tukiambiriria kuruta wira ucio hari mwega muno no riu haha ndaigire wira ri he mundurume wari hau na akigite wira tu ucio ta miaka 10 na mithiru riu nigetha riu nie njuke uguo riu ni mundu ukuririre wira-ini ucio riu nona ni ndoka ni ndaiga wira ngwiciria customer ri customer ni cionaga ndiramahe service njega makiambiriria guka riu nona sales ciake ngwiciria ni ciathire thi ciakwa nacio cikiongerereka niguo ni ndarutaga wira mwingi muno na ngiona mbeca na wira ucio hari mwega biu
riu tukiruta wira we mundu uyu muthenya umwe ri ngihinga nduka okay he handu ndaigaga cabi nduka-ini ingi o hau hakuhi tondu ringi ni ngucererwo guka kuhingura mundu wa wira okioe cabi athia hingure riu nani njuke baadaye okay riu ngithi kuiga cabi ri tugicemania nake hau gatuma-ini riu wina chemist ingi tugicemania nake akinjira atiriri we ni uroya customer ciakwa na ni ukuona kimuria wanjuria ki na dawa ri no ugitire mundu bara ni ta ngu ati ni ugitira mundu okay eke ati okay agure hagitigana na horo ucio riu ndathie mucii ri ngithingira muthee wakwa ngimwira atiriri muthuri wakwa ngimwira atiriri ni mundu ri wa haria ai he cigua njira ai ndaigua cia makia anjira ati ni ndira customer ciake na ni nguona akinjira ni sawa ai reke rucio nona ni utuku reke rucio ngathi ndimurie horo ucio agithiro ucio akimuria raria mutumia wakwa uguo niki na ni ndawa ithuothe turendia akimwira aca ndinamwira ni akuona no ni aroya customer ciakwa ona arameta bara tondu kuria ndaigite wira ucio ri yari estate na andu aku ni manjui ona ni miaka ewe na ni ndaikarite ni wira itaigite no na riu mundu ni akuhituka akuria beti horo waku wi hau aya ni uraigire wira ona he ndawa ngwendaga ngoka ngamwenderia no na riu akauga uguo ati riu ni ndireta customer okay o ndarenda omete ndimetete no igua ni mundu wanyona na ni estate yo na ni ojikaraga niguo gikara riu sales cigiko ci njega tukiruta wira niguo 2019 ngihingura chemist ingi okay wira no wagirire pio ngihingura chemist ingi niguo ndahingura chemist ingi ri tukiruta na chemist yo bado rent yari iguru tondu ni handu bara-ini okay no ni ndamanajaga kuriha rent yo na ngari handu iria wira okay tondu ndakorwo nginya na M-Pesa riu ngiruta wira no riu 2018 2019 igithi guthiririra ri ngiambiria kuona wira wakwa no ambiriria guthie thi 2019 igithi guthiririkira wira wakwa no ambiriria guthie thi ngirigwo niki riu ri no ndang'ang'anaga niguo no muthuri wakwa ni aroka na tugeka mathabu makaiganana hatiri na thina niguo riu muthenya umwe ri he mutumia okire akinjira ni arenda ndawa okay ici cia wholesale tondu ni ndonaga ndawa na bei njega okay he handu he kambuni fulani yanyendagiria ndawa ikanyenderia wega na ari na chemist okay haya mutumia uri akinjira arenda ndawa cia 200 ngimwira ni sawa ni ngugu supplier haya ni ri handu hanjoe mbeca cia wira ri ndathire ngikomba mbeca gwa Shairok okay 200 na tondu ona mbere-ini yo ri ni ndereka tuonda tatu twa 50 twa 100 niguo na nginya mbeca icio cigatuteithia muno niguo riu mutumia ungi musupplier ndawa iria cia 200 saimo after 1 week ndathire ngikora mutumia uria chemist ni ahingire haya uria wa supplier ndawa ni athire ndageria kuhura thimu ndiraingira mbeca iria ni ciathii uguo ni ndaingira thire-ini niguo riu ri ni ndiretigera muthuri wakwa tondu ni aguka gwika mathabu ndikwenda kuya mbeca ici cia haha ni ndathire ningi ngiambiriria gukomba gikomba ndakomba haha ngariha haria okay cikongerereka tondu 200 ri ndahetwo na 30%. Iyo ni interest iguru muno. Na ni mbeca ndamenyaga ni ngucokia tondu wira wakwa ari mwega. Ni ndamenyaga immediately da supply dawa icio ndaikara hani tondu ahete a span of 2 weeks. Ni agukorwo andiha. Ngikati. Ni agukorwo andiha. We mundu ni ora ngirigwo ngwika atia ndikwira muthuri wakwa tondu ona ndiri ino ndiramwirite ugitwara dawa ici niguo riu mwizo wa mweri wa kinya ri
Saimo, what is 30% of 200,000? That is 60,000. 60,000 ni ciraendeka. No nginya ndihe. Mbeca ici ndienda kuruta wira-ini. Ngithi approach mutumia ungi. Niguo. Akihe 100,000. Na 30%. Ningi ngioya. Ngiriha uria 60 ngitigana 40. Niguo. Ngiikara. Ndakwira Saimo ndakombire gikomba ngari hoyo ngakomba na guku ngari hoyo ngakomba na guku riu hakinyire handu ngiambiria kuoya mbeca cia wira. Okay, riu cia kuriha ngoya riria muthuri wakwa athi chemist iria ngiana kuria ri ngera aya manjikirie mwena uyu ungi. Okay, ageka ithabu kaiganana akiuma na kuria ri ana ngacokia na kuria, yani ndaikagia na kuria ndaruta na kuria ngarehe na guku au kana na guku aria ngamera manjikirie niguo ngika uguo no riu ni hakinyire handu no ame riu ni ngombire muno riu nginya mbeca ciakwa cia wira ni ciambiriria guthii niguo riu muthuri wakwa ni ukire akimenya riu tukiambiriria kugucania kanjuria atiriri mbeca ici ri kai kurathi atia niguo na kiria na kila kindu oko ni nyumba ni ndiraguteithia mathire maya hari wina muri ni make niguo nie Saimo reke ngwire nie ona ndiemenyaga ndiemenyaga ni atia ndireka niguo nie no gukomba na kombaga ngirihaga ngakomba ngariha tondu 60 mweri ni mbeca nyingi na mweri urathie ta gubucia kwa ritho Saimo ni ndakorwo na mathire ni ndakorwo na mathire riu tukiambiria kuhitania na muthuri nie no mathire ndirariha ngirite muthenya umwe ri ngithi gwikira ni ndai na M-Pesa. Okay. Na M-Pesa yakwa ni ari na mbeca nyingi muno tondu ona estate yo M-Pesa yakwa niyo yamenyekanaga ina mbeca. Yani ungioririe kundu kuria guthi kuruta mbeca weragwo ukihakwa niguo andu ni maoi matiagaga mbeca. Riu ri ngithi ngikuha 100,000 ngithi gwikira furuti handu hangi hau hakuhi ti handu haraihu uguo no ni ukuingira gakari ga ciringi 20. Okay. Ngiuga ndikwamba kumira hau thie na haria mbere hanini he mutumia ndathia kuona. Okay. Ngithi na ngima ngari iria ngiona mutumia ucio na ngicoka ngihaica matatu no ndi na 100,000 ngithi riu ngiingira guthi gwikira mbeca. Saimo no me ndahingurire bagi ugo ngikora 100,000 hatire cia thiku ni ndiui. Okay. Ndiui no ni ndaingira matatu. Okay. Matatu maita meri ni ngirigo ria nguika riu ni Saimo ngichanganyikirwo ngirigwo kare maundu mariku maya ngikorwo na stress. Riu muthenya umwe wa mithenya ri tukomete uguo ri riu atumia aria ni mambiria kuhura thimu nginya ni methire namba ya muthuri wakwa ni mamionire riu nginya ake riu ni ambiria kuhurirwo thimu. Saimo ndakorirwo ndina stress ngiko ndina stress muthenya umwe tukomete uguo tukigwa murango wa guthaguthu murango ndiahingurire ndambire no na riu ndina stress tondu ndiramenya ni andu aingi maranjetha niguo andu aingi maranjetha apu ciothe cia thimu ni ngombete nigetha ndihe tondu ukombete andu ta 10 kana 15 na naku wakomba uyu gacokerio na othe ni macairoka no uririkane atiriri mundu uria wa haria chemist ni anjerie ni nguo ni nguona kumbe he uria kire haya riu ngigua tucoke hari ha murango-ini wa guthaguthu ngicuthiriria ndacuthiriria ndonire andu me hau nja na mabuku ni auction ya Saimo. Okay. Nimoka kuda Saimo ndari na stress. Ndo muthuri ni aramenya maundu macio mothe. Riu ni amenyire. Muthuri ni amenyire maundu macio. No, ukunegena akanjuria mbeca icio ndoire ciake. Andu acio makihura thimu yakwa ndaingiraga ni ndahoretie. Makihura ya muthea wakwa. Akioya. Ndo mario murango-ini. Akioya ndio mokite thinacara nigetha ma make sure tutiumite makioya
muthe wakwa akihura thimu makihurira thimu muthe wakwa muhurira akioya akimoria muria makiuga tuka gutaha mutumia uyu to nio ire mbeca ciene 200,000 no ni ciarite gakinya 700,000. Okay. Akimoria atiriri mwina kotoda ya guka gutaha indo makiuga aca akimera atiriri muthi mwethe kotoda no uhoro ni tukwaririria tondu mutumia uyu gutire kindu giake giguku ndo ciothe ni ningurite Racio magikara hau magithi. Okay. Riu mathie ri riu gutire na thayo nyumba iyo no ma stress mekuo nema muthuri wakwa ni umire na agithi wira tugikara riu he muthenya umwe ndokirire ngiciria Saimo ngirigwo nie ndi wake niguo agikorwo muthuri wakwa ni anjigire wira ucio na mbeca ciothe ni ciora ri na atire mundu rani understand na nie ndiramenya niki kurathi na mbere no mbeca ndirari hangikombaga niguo Saimo nginyitwo ni stress ngiukira ngithie riko ngioya kahiu niguo ndandikire message. Okay. Ngiandika heka WhatsApp tukoragwo nako ka family ngiandika ni ngwiruta muoyo na he my sister da mwirire adoragire ciana ciakwa niguo ngimwira ni ngukua no ndakua ni mathire maria ndinamo tondu gutire mundu rani understand niguo hau ri ndandika ri he my brother wari online akiona message iyo yakwa akihurira thimu akijuria ni ati uguo randika ndungikinya hau ndi ungikinya hau niguo wirute muoyo ni undu wa mbeca reke njuke niguo my brother ni atengerire muno agiuka na ni akinyire kwa ihinda ikuhi muno. Okay. Agiuka akigeria kunjariria riu niguo ndacokire kumenya my sister ni maririe na muthuri wakwa magibanga ndwaro rehab. Okay. Niguo riu ona mbere-ini iyo ri ni ndambite gutwarwo to ni monaga ndina depression ni ndariraga muno kwanza wanjuri uhoro wa mbeca icio ngarira muno tondu ona ni ndiamenyaga ni atia ndireka riu ni mabangire ngithi ngiko counseling. Okay. Ndeko counseling ri my sister akijira atiriri ni tuthie turie. Okay. Akijuria kiria ngwenda kuria ngimwira tugithi tukiria agicoka akijira atiriri ke tucoke kuria kwi ndagitari tuthi mwambe mwarie nake Saimo ndoni ndaingirio kundu ngirio hena ndagitari ungi urenda wagirirwo guthi kuona ngithie. Okay. Ndaingira ugu ndaigwe murango ahingwo ka Saimo ndekorire rehab ni ndaingirio ku riu o guku Nairobi na guku Ruiru. Okay. Ngeigira ku thiini Saimo ndoni tari njera ndaingira ni ndatunywo thimu ni nderwo thimu horie. Okay. Ngimera reke nyambe hurire muthuri wakwa njigwe kana hena any arrangement irariho nyingirio rehab. Ihurira muthuri wakwa akijira tetera hani nyambe jarie na sister yaku riu makiaria riu ndi hau ngerwo atiriri we horia thimu wi thiini we patient witu niguo Saimo ngiingira ngikara riu ngihoria thimu monaga nduri sawa ngimanengera ndariraga muno na no ndageretie ku commit suicide niguo even though ndietinirie tondu my brother ni ukiria kinjariria no ni ndeciragia uria ingiuraga narua ndigane na mathiri macio yani nie thie we ngikora ku thiini ku ni kwari na challenges nyingi tondu andu amwe ni uria njui rehab ri rehab ni uria njui ndiagirirwo gutwarwa ndi aria guruki biu ta mathari no rehab yo ni ari na andu aguruki. Okay.
Andũ marethira nginya kĩoro kĩnene. Andũ abangi ukona mũndũ nĩ areyarĩria kĩ. Alafu utuku nĩ kwari na yani ta heka iretu utuku gokagira. Gwakinya mathaa ta ma thinacara ũguo rĩ ukona nĩ kagarũrũka kahana ta kĩgui. Okay. Maitho makauma nja. Gakagamba ta kĩgui. Okay. Kahingagĩrwo handũ gĩkĩnji-inĩ ũguo tarĩ kagui. Na kau kareo no mũndũ ũcio. No mũndũ. No rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũirĩtu ta ũcio rĩ, ngona ndagĩrĩirwo gũkorwo ta kũu, agĩrĩirwo gũkorwo kũndũ ta Mathare. Rĩu rĩ tũgĩikara kũu, rĩu niĩ ndarĩ na stress nyingĩ mũno. Saima kũndũ kũu, twarugagĩrwo ngima. Okay. Kĩroko, tũkarĩa makeki mangĩ marĩ kũu. Na ndũrareherwo irio? Nĩ twarĩaga. Ndũkũreherwo yani nĩ andũ anyu? Aca ndũngĩonwo merirwo makanyona after 2 weeks. Okay. Rĩu irio ici rĩ, niĩ hĩndĩ ĩno ndakorwo na stress rĩ, cukari wakwa nĩ wahaica. Okay. Cukari wakwa nĩ wahaica biũ Saimo. Rĩu kĩroko rĩ nĩ mokaga, tũgathimwo cukari kĩkĩ. Cukari wakwa wathiaga nginya 15 Saimo, na the normal sugars yagĩrĩirwo kuma 5 nginya kĩndũ 8 hau. Ũgũthi 15 nginya 20. Rĩu nĩ mwamba tu. Ndirĩ na ndawa. Niĩ ngamera atĩrĩrĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũndehera ndagĩtarĩ wa gwĩka atĩ wa kũndora cukari ũyũ. Nĩguo. Saimo Ngai. Ona ũtukũ Saimo twahingagĩrwo nyũmba agũrũkia 3. Njuge niĩ ndiarĩ mũgũrũki niĩ nĩ stress ndarĩ nacio. Ũkahingĩrwo. Hwaĩ-inĩ thinacara mũkaheo ndawa. Tugetha ĩmwe-inĩ hau ũkona andũ nĩ mambĩrĩria gũkoma. Ndawa icio cia gũrũki ũrĩa mũndũ akomaga. Mũgakoma. Mũgoka mũkerwo rĩu ũkĩrai mũgatwarwo rumu. Saimo rumu ĩyo no kũhingwo yahingagwo na cabi. Okay. Magathi alafu hau mbere rĩ he handũ hangĩ hau mbere hena kageti. Makahinga naho. Saimo mũgatigwo kũu thĩinĩ. Nĩguo. We macukari maku, ma-pressure maku ũtukũ. Niĩ acio ndimenyaga marĩ clinical officers. But gũtiarĩ the main doctor andũ arĩa rĩu physician yani ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩire. Gũtiarĩ. Okay. Airĩtu acio mathiaga magakoma nginya kĩroko. We okorwo cukari waku nĩ ũgũire nĩ wĩra waku. He mũthuri ũngĩ ndirikanaga. Kwĩra kuma. Cukari wake wagũire akĩruta nguo ciothe. Rĩu andũ aya angĩ nĩo arũme rĩu makomaga igũrũ. Andũ aya nĩo mathire magĩta magĩkũrũkia mũndũ ũcio. Rĩu me harĩa gate-inĩ ndũkũhota gũikũrũka tondũ yarĩ ngoroba. Makĩgũthagũtha nginya tũgĩũkĩra. Rĩu aya twakomaga nao nurses macio ndiũĩ kana marĩ nurses. Rĩu nĩguo mokire nini. Makĩrwo huyu ameanza kutoa nguo hata tujui nini. Angĩ nao nĩ arwaru. Ngai. Rĩu agĩthimwo cukari. Cukari warĩ 3. Rĩu kuaga. We. Saimo tũgĩikara. Nĩ ndirikana he mũtumia mũkũrũ twakomaga nake. Twakoma nake rĩ. Mũtumia ũcio okagĩra thaa 9. Akahũra nguo Saimo. Akeyoga. Ngamũria mathĩkarĩ kĩ ũgambirie ũguo. Niĩ ndĩrenda nguo ciakwa ciume. Kai. Saimo. Ni ngarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu nĩguo nderoraga ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ. Kũndũ gũkũ mũtumia ta ũyũ angĩũkĩra rĩ. Ecirie gũtũita rĩ. No nĩ atũita. Inyuothe. Na hĩndĩ ĩyo mũrango nĩ mũhinge gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ. Mũtumia ũcio ũngĩ nake nĩ akomire. Maheagwo ndawa cia toro. Niĩ hakinyire handũ ngĩmera niĩ ndawa ici mũrahe ndigũcoka kũnyua. Saimo ndakuona stress tondũ rĩu mũgũkoma kĩndũ thaa 1. Ũtukũ mũgima ndũgũkoma. We wĩna ma stress maku. Ndawa ici ndũnanyua niĩ ndamera ndigũcinyua. Tondũ rĩu nĩ cia gũkoma. No ũkome ũguo cukari waku ũgwe. Ndũnamenya kana cukari waku nĩ ũgũire. Rĩu niĩ ndaikaraga ũguo ndĩ alert. Ngakoma hanini ngokĩra rĩu kĩroko tũgokĩra. Saimo kũu twĩyoga na maĩ mahehu. Ũkeyoga na maĩ mahehu matirenda kũmenya kĩkĩ wambĩrĩria gũkorora rĩu mandagĩtarĩ magũka itoĩ kana nĩ mandagĩtarĩ
magoka kiroko ukauga ni urakorora ukaheo tutawa hau mugaikara ku riu muthenya mugatukanio inyuothe arume na iritu riu mugaikara kunja niguo andu kuukona ni aguruki no ni twekaga counseling na ki riu Simon ni muthenya umwe ri ndaugire ni ici ndawa ndigucinywa ringi na ndikuria toro riu ndirare irio ici tukari ugathi 15 kana 20 ngiona ni ngukua niguo ngirega kuria muthenya mugima hau niho ndaguire makigeria guthima sukari niyo na ngoro na nduonekaga kuringana uria manjirire niguo metire andu aitu makiuga riu madam uyu ri no mumuire to ni aregire kuria na gutiri undu arenda ngimera ni mundu are thibitari ngitondu ino gutiri nginya ndagitari wa sukari okay riu meta andu aitu niguo riu baba itu okire muthenya uyu ungi agiuka akinjira ona yani itakinyete hau ri itokete kwaga kuria ri he murwaru umwe ndonire ni akorwe sawa ni kuma rauma ngimuhe namba ya mami ngimwira athie ahurire mami amwire kuria ndiri ti kwega tondu irio iria turaria ri ni irahaicia sukari wakwa muno na ndahota gukua na ngimwira wire mami ni tukurwara ndwarite ni thire ndi naguo na niguo nginyitie hau ndi riu niguo riu ngicoka riu ngigwa riu baba akihurirwo thimu baba agiuka riu baba niguo anjuririe atiriri urarega guikara guku na ni uguteithika urone ni madagitari maya ngimwira nie baba ni ndigũikara ni guku ndigũikara ni ndirenda mundu are thibitari ingi niguo riu magikara makiona anga ngimera ma challenges macio ndiragerera kuhingirwo sukari ni uikurukire mara ni wabatire tondu tuko ni guikurukaga okay muthenya ukambata ndaria okay riu niguo mamwire riu kunduta kuu no riu ri ndingihotire guthie nginya gwitu ndingihotire guthie tondu ni ndethagwo no guku Nairobi ni atumia aya aya roni okay ndingihotire guthie gwitu na ndingihotire guthie gwakwa ni uria ndonire wega ni thie thibitari ndathire guikara thibitari okay he kandi ndari nayo ngithie ngikara thibitari riu ku thibitari ngikara wiki imwe ni ndaragirio muno na ni ndonaga nginya madagitari maria maranjira uria nguria ni ndonaga at least ndaheagwo maboga mundu wa sukari ndaga kuria maboga maingi niguo na at least riu diet igikonjega na makihe ndawa cia sukari hau niho riu ndambirie kumeria ndawa riu cia sukari okay riu no makuria riu ni ndauma kuria riu ni ndaikara wiki imwe we thina waku weritwo niki wekite ni depression ni depression he ritwa maritaga depression iyo ni depression ndari nayo ndaririkana ritwa ni ngu ya ki depression ile ni murimu wa yani ni stress icio ndari nacio stress ni cio citwaraga ni undu wa maundu maingi depression oguo na andu aria tutigwa ringi ni mugurukire gituge mari na mental health mari na mental problem etiguo mari na gathina tukameciria ati ni gukorwo ni kuthie mari kola riu ni ndiagurukite ni depression ndari ona tutige kumeta guruki tuge mari na gathina tukameciria etiguo no angi hau ona goko na magirirwo gukorwo me mathare kuguruka ni kiria fiu riu gakora mundu ucio no umenye depression ni ukiruta nguo ne thiere kioro yes depression kana kiria meciria mangikate muno ri ne gwikaga ati ugo gya kumanage no no problem at least ku ni ndaragirio na ndaheagwo ma greens irio cio cia greens ni getha hote ku control sukari ucio angiheo ndawa ngiambiriria kunyua niguo riu ni ngoretwo nginyua ndawa icio ndani na wiki imwe ri ni ndaiguaga he andu he my sister okite kunyona akinjira atumia aria ri ona marehete thina na marauga ona no mende gukuona guku thibitari yani mahakikishe nima ti kwihitha wihithite ngimera reke maugi uria makuga ni bora ndi thibitari na riu
nĩ kwaheanĩtwo mũkana mũndũ wothe ndagoke kunyona tiga mũndũ wa family. Okay. Tondu nona riu mundu mangiuka moke riu ningi gukuona nona ni makurehera stress na no atunyirwo thimu koguo marenda ukoro in your stable mind. Riu niguo ndaikarie wiki imwe ngicoka ngiuma ngithi mucii. Ndakinya mucii Saimo ndiakomire. Okay. Ndaiguire ningi ni ndarwara. Okay. Ndaiguire ndaturwo kuria mundu igua tena ulcers tari kurengwo ndirarengwo. Muthenya ungigira baba ona utuko cio ndetaga mami ngamwira mami ndunjethere gatawa ingimeria tondu ni njonirwo ni ini muno yani ndigua tari gutinio ndiratinio ni stress. Riu hindi yo ri mbeca iria citire cirariho. Riu ngicokio ningi thibitari. Ndacokio thibitari ri niguo nderirwo he madam guku riu ndungikomota ina mundu wa gukuraria. Okay. Ngimoria ndirario niki na ni njikarite guku wiki ngima. Makinjira aca no mwaka orario. Riu niguo twethire mundu ungi ndaria. Thimu ni ciahurahurirwo tondu riu kiria ndagitari ni mahurire muthe wakwa akimera ni magwetha mundu wa kuka kundaria. Riu niguo ndokire ngirario. Na ni ndamakire muno Saimo. Tondu mwina depression he ndawa heagwo no gathecwo cindano. Okay. Dawa no ri side effect yayo ri ni thiaga ikaruta rurimi nja. Kana rurimi rugacoka na thiini. Okay. Rwakwa ni kuma rumire nja. Ndaiguire kanua kaihura rurimi. Okay. Ngirigwo niki rurimi rukiuma ngiambiria gwita my sister ngimwira Ngai nduthiite ndagitari ni ndiramenya niki kari ki ndaria rurimi ruihurite kanua. My sister ndaginya kuga mbu agithia gitanda tondu nake ndaramenya side effects. Agithia gitanda ndagitari. Ndagitari niguo kiri akimwira this normal. Ona ni wega muno. Uyu rurimi rwake ri rutinacoka na thiini. Okay. Rwake ni kuma ruma nja no ni rigucoka. Tondu rungicoka na thiini ni guguita ugakua. Kai. Nikio maugaga ndario. Riu Saimo ngira riu muthenya ucio riu ngikara uguo ona riu tariu tuge my sister kana my brother oke kunyona. No rwacokire rugicoka nomo. Ni rwacokire. After how long? After like 2 to 3 hours. Oh. Rwacoka go kahora. Riu niguo riu ngikara kuu ni ndaririo muno ni madagitari. He angi manjika counseling no ni undu ria ndameraga ni ndire murwaru ni thire ndinaguo. Koro no nyone mundu wa kundihira thire ona no ngoro ndi sawa biu. Na muthuru waku ndari ina position whereby angihota gukurihira mathire maya. Ndahotaga tondu wa riri nona riu tondu nioete ona nioete. Na riu ni twathi uguo na ni ndahana ta ndanina mawira mothe. Na runi ruria ndarikitie kuriha tondu ni nduka igiri iria ingi ya keri ni kugura twagurire na bado ni mbeca oete. Koguo runi riu ndarikitie kuriha niguo. Riu ri tugikara ku thibitari wiki imwe. Ngiuma ndoka muciru niguo rubaba acokire akinjokia thibitari na riu ngiuka ngikatia ngiuka ngikoma na niguo riu my sister andoraga. Saimo ni ndatecekire muno. Riu baadaye ri niguo ndacokire riu muiritu wa wira uria ndatigire ciana ri riu rita ria keri ni nguka riu njuke gwakwa no atumia aria bado no maranjetha. Ngiuka ngikara gwakwa muiritu riria ndakinyire uguo anjirie we ni guthia rathi. Okay. Ngimuri urathi niki na ndi murwaru akinjira nake mwana wake ni murwaru we ni guthia rathi. Riu ni ngirigwo ni atia muiritu agithi no ni arihagwo tiake ndarihagwo niguo agithi ni riu gitigwo na ciana ciakwa thiri ndire ndirariha. Riu niguo andu a family monire atiriri kaba uhoro wikaririrwo thi wariririo tondu ni ndecekire muno niguo. Riu niguo gwethirwo roya. Roya agiuka uhoro wothe ukiariririo na atumia magitu. Atumia ametwo ri makiurio atiriri mbeca iria mutumia uyu oete ri ni cigana. Makiuga ciari 200,000
Okay. No ni cia haicire cigikinya 700,000. Makiuria atiriri mbeca ici ri niageretie kuriha. Makiuga niageretie kuriha, no ru icio cia kuriha ithuĩ tutioi, icio ni interest. Mbeca citu ari ona cio ni cia ciarire. Atumia acio ni oru Saimo. Niguo. Atumia acio ni oru. Shairok ni ngoma. Ona ngigeria kumwira ni gukua rakua, matienda kuigua. Matienda kuigua na atia. Ona maigue wi thibitari, ona maigue wi rehab. Atumia no magugwetha. Na moke. Mageri uria wothe magwika tondu mendaga makua indo cia nyumba. Riu mutumia ucio akoria atiriri, riu wi no woka no akua indo cia nyumba. Ciana ici na mutumia na ciana nini ri wacitiga atia. Kihiko giake ri ndwagithukia. We kai utari tha. Riu roya niguo kire akimera atiriri mbeca ici ri no muhaka mwike atia muoe mbeca iria madam uyo oete 200,000 na muongererwo 50,000 niguo. Sema muthuri wakwa acokire ningi bengi agithie kuoya runi rungi. Akiwa runi rungi agiuka akiriha atumia aria makiamba gutigana na nie. Kuma ndio Saimo ndirĩ ndeyũkĩrĩria rĩngĩ. Okay. Nĩngeragia gwĩka tũmaũndũ ũguo no ndirĩ ndeyũkĩrĩria rĩngĩ. Tondũ ũrĩa gũtirĩ ũndũ mendire kũiguo na atĩa. Ona mũbangane rĩngĩ ũkĩrĩhagia ũkahora mwandekanĩre. Maugire mahenda mbeca ciao. Makĩrĩhwo 250,000. Nĩcio moire. Muthuri wakwa nake nĩatigwo na mathirĩ nĩ ũndũ wakwa. Saimo chemist iria ciothe nĩ twendirie. Ciothe cikĩrĩa mathirĩ. Na after that he andũ arĩa matanginyĩrire nĩ ndatigirwo na thirĩ ta wa 300,000 tondũ nĩ ndahoririe thimũ. Rĩu andũ acio rĩ nĩ ndigagwo ũrĩa meciragia tondũ ndatigirwo na thirĩ wao. Rĩu nĩ ngeragia kũng'ang'ana ũguo ngageria tũbiacara ũguo no ndirĩ ndakorwo settled tondũ wĩna thirĩ nĩguo. Na ndũngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mbeca ici akũhete rĩaci nake acirutĩte kũ. Rĩu ona rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ na bara ũguo nĩ etigagĩra nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩkũ. Thirĩ ũcio gwĩ last year October mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra ũrĩa warĩ harĩa chemist-inĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ acokire agĩũka akĩnjetha. Anjethire rĩrĩ chemist-inĩ ĩyo ndarĩ ũrĩa ndendeirie rĩ nĩ ndamwandĩkĩte harĩa chemist-inĩ yakwa nĩwe wagũrire chemist ĩyo yakwa. No ĩrĩa ĩngĩ nĩ twendirie na tũkĩeherera rĩu ĩyo na ĩkoragwo igĩtwo mawĩra mangĩ. Agĩũka he madam ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ madam ũyũ warĩ haha rĩ nĩ ndĩrenda kũmuoya mũhera. Akĩmũria mũhera wake. No gũcokia thutha nĩ rĩrĩ Saimo rĩ niĩ nderetwo na ũkristiano na gwitũ andũ nĩ mahoyaga mũno. Baba na mami na my sisters na andũ a kanitha nĩ mahoire mũno tondũ nĩ monire ũndũ ũyũ rĩ ndũrĩ wa kawaida, ti wa kawaida. Ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Nĩguo. Na nĩ ndaingĩra mathirĩ-inĩ maingĩ mũno nĩ mahoire mũno. Koguo mũndũ ũyũ kũrĩa athiĩte rĩ maũndũ maya anga nĩ mamũcokereire. Tondũ he kũndũ athiĩte. He kũndũ athiĩte. Tondũ niĩ oka anjetha rĩ mũirĩtu ũrĩa nĩ anjethire akĩnjĩra toka ũigua ũhoro ũyũ wĩ haha ĩ. Mũirĩtu ũrĩkũ rĩu? Ndendeirie chemist. Akĩnjĩra mũndũ ũyũ haha wa chemist rĩ nĩ aragwetha na nĩ aragwetha mũno. Ngĩmũria arenda atĩa na niĩ na gũtirĩ ũndũ yani hatirĩ ũndũ ndĩnaguo nake na niĩ ndiakĩrĩ na thirĩ wake. Akĩnjĩra aca nĩ aragwetha. Ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndikũhũra na thimũ yakwa ĩ tondũ ndacenjirie raini ona ndikwenda ũndũ nake
ngwenda uhure na ki na thimu yaku ngimwikira credit tukihura thimu akingeithia akinjira atiriri nie ndenda gukuhoya muhera tondu hena undu ndekire ngimuria undu wake he mahoya ndakuhoeire moru ngimuria mahoya mariku akinjira mahoya moru ngimuria ni uchawi kaniki akinjira hasa ti uchawi no ni mahoya moru Simon niguo ndarigirwo atiriri kai mahoya moru kari mahoya mariku ngimwira ni sawa niki wekire ni mahoya moru ndahoire ngihurunja mbeca ciaku ciothe nikio Simon ndaingirire gwa Shairok itakumenya kumbe atumia aya ari niwe wanjikagiria ngakomba mbeca ngeka maundu macio mothe na ndirenda muthuri wakwa amenye ngatua ni muthuri tarenda kumenya itarenda amenye no ni ndaingira mathire-ini no ni through ki ni through we niguo Simon ni ndathinika riu niguo ndamwirire atiriri ni ni sawa yangikoni wekire uguo akihoya muno akinjira ndimuhere tondu nake maundu maria arahitukira mari maundu maritu muno akinjira ni maundu spiritually okay something spiritual na ni mamugiete muno okay ni ngimira hatire na thina ni wangereirie undu muritu muno no thii wiki atiriri uhoye Ngai muhera tondu na hau nginyite ri ni Ngai tondu nginya ni ngiyuragire ngimuria ko ndeyuragire ri ungiokire kuhoya muhera u na ngimuria tondu we wina ciana ni ndina ciana ri wanjikire uguo niki ati ni wiru njohera ni ndaiguire uru muno ngigua uru muno no ni hindi o ndiamuoheire no ni hakinyite handu ngera Ngai andeithie kumuohera ngamuohera niguo nikio njukite kwari uhoro ucio haha tondu andu ni oru na ni kuri business rivalry is real na andu ni maraninana ni undu wa biashara niguo undu ungi ngienda kwaria ni uhoro wa Shairok okay Shairok andu memenyerere uhoro wa Shairok tondu atumia acio ni kuringana na uria ndarorire ngiona ni makorwo metukanitie muno gutukania ugakora mundu ena mbeca ni akunengera no mbeca ici ri ni ta hena undu aciikite tigaguteithie mbeca ici cigakorwo ciroka cikugucia mbeca ciaku cigoka cikaria mbeca ciaku hakuhi ciothe niguo mwaka uyu kindu ni last year December ni andu manire mundurume ucio akiuga atiriri arenda mathire mothe ndinamo ndimwandikire arihe ngiuria ai ati arihe Simon ndandikire mathire maya ndirakwira nona ndahoririe thimu na hakuhi apps yothe ni ndakombete na hena andu ndahoririe thimu matoi 20 10 15 uguo he gabuku ngoragwo nyandikite niguo akinjira ni arenda kuriha mbeca icio niguo mbeca icio ni ngitumana muthuri uria atumite wa hau hakuhi ngimwandikira list iyo wega ngimuneanira agithia kineo mundu ucio nginya umuthi uyu ndari ariha mbeca icio okay riu ni njikarite uguo riu thaa ici hena ka insurance direndia insurance cia ngari na motorbike okay he mundu turanyitanie nake yani ngeka sales and marketing ngariho commission okay riu niho ndirageria gwicokaniriria nyone kana riria ngona ni ndambiria gukira uguo tumathire tungingerie kuriha niguo hau niho nginyite Simon okay we ndakwira atiriri ona ndia githoma undu hau uguo ati to nginya mundu agutware kwarogi no akuhoere mahoya moru angikorwo ena roho muru ni roho muru ucio na no ni kuri Ngai Simon ni kuri Ngai nikio twiragwo twita Christians ri ni wega kuhoyaga na kwira Ngai akugitagire na guthukangia mawira mathu tondu uyo ni thu mundu ungihoya mahoya moru against you mundu ungiaria miario miuru against you mundu ungikodwo wothe muru
nĩ wega kũhoyaga Ngai hĩndĩ ciothe. Wokĩra hwaĩ-inĩ, wokĩra rũcinĩ, ũtanakoma, wahota gũkĩra ũtukũ, hoyaga Ngai. Ũkamwĩra tu agũthũkangĩrie mawĩra mothe ma thũ. Ona Saimo ta rĩu ingĩririkana rĩ, he hĩndĩ ĩyo ndakoragwo ndĩna stress mũno rĩ, nĩ ndahoyaga mũno na andũ aitũ nĩ mahoyaga mũno. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ndĩ toro rĩ, he kĩroto gĩokire, ngĩona ngĩta pastor wa kũrĩa ndathomaga mbere ndĩ mũnini, ngĩmwĩta, ngĩmuona harĩa ngĩmwĩta, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke njũke. Agĩũka hau nja wa nduka yakwa rĩ, arutire nyoka yarĩ nene mũno. Nyoka ici cikoragwo cirutaga mĩtwe, ũkona nĩ kĩnyoka nĩ kĩaruta mũtwe, nĩ kĩaruta mũtwe ũngĩ, agĩkĩnyita ũguo akĩnjĩra gĩkĩ nĩkĩo gĩkũgiaga. That means mũndũ ũcio he ũndũ ekĩte nduka-inĩ ĩyo yakwa. Nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ rĩrĩ, wa mbere ngwĩre pole nĩ gũkĩgerera ũndũ ũcio wothe na kũgerera ruo rũu ruothe, no niĩ nĩ njugaga maũndũ maingĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ mokaga meta gĩthomo. Ũkahota gũthoma nĩ ũndũ wa rũciũ, tondũ rũciũ rĩ, mahĩtia marĩa wekĩte ndũgacokera. Na ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ wakorwo rĩu wahota kũrũgama wega, wagĩa na mĩri wega, na ũgakora tũ mistake tũngĩ wamekire ndũkahota ndũkamake. Ta rĩu na kũgerera maũndũ macio ma Shylock na gũthoma gĩthomo kĩu gĩa Shylock rĩ, no wega ũguo wathomire hĩndĩ ĩyo, tondũ Ngai angĩkũrathima mũno wĩcirie rĩngĩ gwĩka ũndũ ta ũcio ndũngĩka. Na rĩu we no ũtuĩke nginya lesson kũrĩ andũ, no wĩre mũndũ tiga gwĩka ũguo. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, thũ yokire rĩrĩa andũ metoro, kũrĩa kwahandĩtwo ngano ĩkĩhanda thawani. Ũguo thũ rĩrĩa wĩ toro yo ndĩkomaga, thũ yaku ndĩkomaga. Ũguo mũndũ ũcio ndakomaga, nĩ gũtaimana nawe akamenya harĩa angĩka atĩa, angĩkũringĩra. Na nĩkĩo nyendaga kwĩra eroreri aitũ atĩrĩrĩ, kana mũndũ wothe ũratwĩrorera, handũ hothe ũrĩ, position yothe Ngai akũigĩte, kawĩra kau Ngai akũhete, ndũgecirie atĩ andũ nĩ makenaga makuona. Ũguo wonaga rĩngĩ ũgĩkĩra wega, ũguo wonaga ũgĩikara wega, andũ tingĩ makenaga makuona, nginya rĩngĩ andũ anyu. Nona na nginya arata aku. Na ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka mwega mũno no kũhoyaga tu, kũrĩra tu he Ngai, ũkahoyaga, ũkamwĩra akũhithe, Ngai akũhe kĩndũ, akũhe nduka teyo, wathiĩ kũhingũra hoya hau nduka-inĩ ĩyo, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno a mĩthemba mĩingĩ magũka hau nduka-inĩ ĩyo. Ũkĩhinga hwaĩ-inĩ, hoera wĩra ũcio waku, ũgathũkangia mawĩra mothe ma Shaitani marĩa rĩngĩ mangĩkorwo marutĩtwo nĩ andũ, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũikara nayo. Tondũ reke ngwĩre, ũngiuga nĩ gũkoma, thũ ndĩkomaga. Mũndũ ũragwetha ndakomaga, atigagĩrĩra nĩ akuona, na amenya nĩ akuona, basi akamenya rĩu wĩra wake nĩ weka atĩa. By the time ũroka kũrealize ũgakora it is too late. Mbeca ciakwa nĩ ciahurunjũka, maũndũ makwa nĩ meka atĩ. Ũguo. Ningĩ nĩ njĩraga andũ, nĩ kũrĩ hihi andũ mathiaga makĩhunjagia makĩraga andũ, mawĩra mamwe ma kanitha ndwagĩrĩirwo gwĩka gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wagĩrĩirwo kũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 wĩra-inĩ waku ũrĩa ũraruta. Tondũ Biblia nĩ ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, mĩhuko yanyu nĩ ngamĩtuma mahoro na ndĩmũkũmĩre memenyi. Ũguo kĩndũ gĩothe kĩroka, ĩyo nĩ Biblia yugĩte ũguo, kĩndũ gĩothe kĩroka kũhurunjwo wĩra waku kana ũndũ ũrĩa ũreka, angĩkorwo nĩ ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, na ithuĩ ndũkĩrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra Ngai maandĩko maku nĩmo maugĩte ũguo. Gĩcunjĩ gĩa 10 ndarutaga Saimo, no tũngĩcoka maandĩko-inĩ rĩ, Ayubu nĩ ageririo na nĩ aninĩirwo indo ciake, no Ngai nĩ acokire akĩmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Nĩguo. It's a learning lesson. Ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno, na ndĩramenya maũndũ ndĩramenya andũ tiega, na ningĩ igerio rĩngĩkorwo rĩkwerekereire Saimo, no mũhaka ũrĩgerere, na gĩkombe kĩu no mũhaka ũkĩnyuĩre, na ũkiuma hau rĩ nĩ gũkorwo ũthomete mũno. Nĩguo. Ndiraregana na ũguo, maũndũ macio ndĩraria no ũndũ wa mũthikĩrĩria tu, nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau hihi wĩna wĩra wake kana ũndũ wake.
nĩ wega go protectaga kiria wina kĩo na njĩra ciothe tondu umenye hau ri niho wonaga uboco waku niho rokaga rucinĩ ciana ciaku niho cirĩaga niho rihaga nyumba naho uguo no nginya tondu reke ngwire andu aria makorogo maria thĩri ĩngĩ tuiguaga thĩ ya nduma mundu ucio nekaga ũndũ wothe nigetha protect kiria enakio magongona maria ritwa rute ni arutaga na andu matigacoke kuignore makuga maundu macio matiriku maundu macio mekuo angikorwo ni kuri Ngai ni kuri shaitani na angikorwo ithuĩ ni tuhoyaga Ngai ri we ureciria gutire andu mahoyaga shaitani mekuo andu acio ni mekaga maundu mothe mundu erwo arute sacrifice iria kuruta akaruta no anyita nigetha protect kiria nakio uguo nawe wi mundu wa Ngai no wagirirwo gwika undu wothe uria uringaine na Ngai nigetha protect kiria winakio kuhoya kuruta maundu ta macio kurutira Ngai wira na nie ni njui ndungirutira Ngai wira wiki atia umioro uguo na kuhoya muno kuhoya ndikuo na mbemwe tondu no ukorwo takiri na icio cia kuruta no so long as you are praying Ngai ni akumenyerera nginya mwiri waku oguo uga atiriri Ngai ni ageririe Ayubu na akimuriha kindu na kingi onawe undu ringi kwira ni atiriri angikorwo ni wihokete Ngai Ngai ni agukuriha angikorwo fiu ni wihokete Ngai na ni umuhoyaga nyingi twiragwo atiriri Ngai ndakuheaga kindu acoke agucokere ni uyu uguo Ngai akuheaga na agakuongerera na agakuongerera na agakuongerera uguo na angikorwo thu ni yokire hindi ria werigitwo na kindu kiu kiumite kwi Ngai kuria kihurunjukire no gigwika atia ucoka no ndigigucoka thu ni yukaga na igagutunya kiria gigiaku ni tuhunjagia uguo hana Pastor Sam akahunjiria andu akamera atiriri ni kuri andu matunyiru indo ciao ni thu merigitwo na ni ihinda it is the highest time that you stand no hoye Ngai umwire ru kiria giothe kioetwo ni thu ciaku kindu giakwa giothe kiria kina thu ciaku ona arata aku no magutunye kindu ni ndirake demand na Ngai ni agucokagiria ugacoka raini-ini yaku na ugacoka position-ini yaku no anyita na Ngai agakurathima undu ringi kuhoera riu ni Ngai akuhe grace akuhe thayo nona akuhe thayo tondu thayo ni kindu gia bata muno indo ciaku ciothe no cithire na taru no ngithoma rugano ru rwa Ayubu ri ona indo ciake ciothe ciathira tondu Ayubu ari gitoka ungithikiriria kana ungithoma indo iria cia Ayubu ciathirire ri korwo ni mundu thaici ri no wiyurage ni uguo no imagine ukaninirwo nginya ciana manyumba wina mo magathira no Ayubu ari gitonga Ayubu ari that man was a billionaire. Do you know that? Ogigwa ng'ombe iria ciake cioragirwo ngamira uguo that guy was rich indo ciake ciothe cigacoka cigathira within one day mundu ucio ndagirwo gukorwo agurukite riu uguo rauga na akauga riu ona ni ndagabata wa gutura thi no mundu ucio kirekire no gwika atia no kwihoka Ngai ndokire thi ino itari ona ki na ngauma thi ino ro uguo undu uria kire ndarumire Ngai ona ritwa ni mutumia wake marume Ngai ndarumire Ngai Ayubu arihirwo kindu na kingi nginya ciana iria heirwo gutuikaga nicio ciari thaka muno. Do you know that? Ndio wali na ciana thaka muno tondu nehokire Ngai nake Ngai akimuriha kindu na kingi uguo nawe wehoka Ngai nducio niguo wa bata muno Ngai ni agukuriha na agucokeria indo ciaku icio ciorire icio ihurunjukite njoke njuge hau uhoro wa Shylock ri uhoro ucio nginya ni ungithoma maandiko wega ri uhoro ucio ti mwitikirie na ona andu aria marutaga mawira macio ri fiu we warora uguo ri wira ucio ni wi mbia no ni wira wa haramu ni uguo uhete mundu runi na 30% ura expect atari wanengira 100,000 ngagucokeria na 30 iguru. What is that? Mbeca icio ungiruta kutanjera na niguka ndoka uguo ngihe milioni ndirabatara gucokeria milioni na 100,000 no ngi make interest ya 300,000 within 1 month. Ni nani no ngihota ku make unetwo milioni uguo ona bengi ndigwicira no make interest iteyo. That is a normal profit. Okay, kuheana runi no ukiheane no ndukirore rate iri urahe andu nayo. Tari mundu agikuhe ruri rwa 100,000 na akwire agacokia na interest ya 10%.
icio nĩ 10,000 that guy is fair niguo no interest ino ĩngĩ woka gwĩkĩra iyo yothe rĩ nĩ thito kwenda ũrenda kũnina mũndũ ũcio na njũria atĩrĩrĩ by the way to we nĩ wanina mũndũ ũcio na wagĩkena mũno no wa mũtaharĩ we rĩ rũcio rwaku ruhana atĩa nĩ ũrona toka arigie na indo icio nĩ indo ciene na andũ arĩa mararuta mawĩra maya by the way ma Shylock andũ arĩa mararuta mawĩra ma kũheana rũni nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ rũciaro rwaku mwana waku rĩngĩ rũcio no indo cititũraga mwana waku rũcio rĩ tondũ rĩngĩ ndũgakorwo wĩho rĩ we nĩ warĩrĩra nda yaku ũmũthĩ na waruta wĩra na tamaa yaku na interest ciaku rũcio mwana waku kamũtigaha yangĩgakorwo nĩ ũndũ ta ũcio ageka atĩa oke atahwo ni kwatha wĩra ta ũcio ndingĩwenda hakuhĩ nani atĩ kũigua atĩ nĩ waroka kwa mũndũ ũkamũringaringĩre ũkamũtahe kwaria ma ona we ndũikire kĩratu-inĩ kĩa mũndũ ũcio ta imagine we ũraruta wĩra ũcio thaa ici mũndũ akũrokeire gwaku hĩndĩ ĩyo Simon nĩ ndĩhĩte ta 300,000 igua na nginya ticio woete nĩ ndĩhĩte no arenda kũndaha wĩra ũcio utakĩrĩ na kĩrathimo ona he mũthenya mataimĩte Shylock acio mokire maita merĩ he hĩndĩ mataimĩte mwana akiuma thukuru makĩingĩra nyũmba mwana agĩthiĩ thukuru makĩingĩra nyũmba na niĩ rĩ kwa bahati njega rĩ kana njũru rĩ mami arĩ mũrwaru akomete kĩhiũ ngiuga atĩrĩrĩ reke nyume kĩroko tene twĩna mũthuri thiĩ ndugĩre baba tũcoke tũthiĩ kĩhiũ tũkone mami kumbe na waya mabangĩte gũka kũingĩra gwakwa mokire makĩingĩra mwana nĩ kuma arauma nginya mwana akĩrigwo nĩ andũ arĩkũ aya maraingĩra mũirĩtu wa wĩra ahũragĩra thimũ nĩguo akanjĩra kwĩna andũ maingĩra nyũmba na marauga nĩwe marenda na marenda gũtaha indo nĩguo rĩu mũirĩtu akĩhũrĩra thimũ guo magĩsnatch thimũ ĩrĩa makĩmĩoya we nĩ gũtua retua na twĩ gwaku rĩu thaa ici tũingĩrĩte nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nĩguo rĩu nĩguo mũthuri wakwa mahũrĩire thimũ akĩmoria mwĩna kotonda aca tũtirĩ na kotonda no indo ici nĩ tũgũtaha thirĩ nĩ wanyu rĩu nĩguo amerire reke hũrĩre roya akĩhũrĩra roya thimũ akĩmera kũu nĩ gũ trespass tondũ ene matirĩ kuo mũroka kuoya indo ciene nĩkĩ roya ũcio amerire nĩ ngũmũthitanga nĩ gũ trespass na client wakwa ndarĩ kuo nĩguo rĩu nĩguo maumire magĩthiĩ nĩ mageretie biũ ona igoti-inĩ ndigwĩciria andũ acio nĩ maheagwo marũa na igoti gũtirĩ watho ũngĩhĩtũkia atĩ wa kũheana rũni na interest ta ĩyo ona ndikĩrĩ hau tondũ ũcio nĩ wĩra wanyu ũrĩa mũraruta na no hĩndĩ ĩrĩa tondũ mawĩra maya matigatiga kũrutwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa watua kũruta wĩra ta ũcio rĩ ũngĩenda ndũkerehere thĩna na ndũkerehere mangũ mũtũrĩre-inĩ waku na kũrehera ciana ciaku mangũ na arĩa mũraruta wĩra ũcio nĩ ngwenda ũnyite ciugo ici wĩtĩkie kana ũrege biu kũhe mũndũ rũni na ũcoke ũmũhe interest ta ĩyo na wamũhe na mweri kana wiki cigana ũna rĩ hau hatirĩ justice hatirĩ ũngai hatirĩ ũmũndũ na hatirĩ ũkĩ na ũndũ ũcio kwanjia ma no ũkarĩhĩra ta rĩu Simon rĩ atumia acio nĩ maiguaga nĩ ndatwarwo rehab marenda gũka nginya rehab atĩ moke marore kana nĩ mandĩku ndona acio nĩ andũ matirĩ na ũngai na matirĩ na mũndũ thĩinĩ wao mendaga ngue ũguo rĩ agĩkorwo biũ ona to wĩra wa Shylock nguga atĩrĩrĩ na niĩ rĩ he mũndũ twambicanire mũno nake na tũkĩangiu mũno no hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũndũ kĩndũ ta rĩu ũguo nyendagia buroti gũkũ ndingĩgũra buroti ciringi 160 njuke ngwenderie buroti 500 why should I do that ndeka ũguo nĩkĩ rĩrĩa ũkamenya we rĩ ũkangua atĩa niĩ ndĩ ta Simon hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra waku rĩ ũngĩenda wĩra ũcio Ngai aũrathime na arathime biacara ĩyo ũrutaga kana wĩra ũcio ũraruta ruta wĩra waku na kĩhoto ũrute na kĩhoto gĩa atĩrĩrĩ ona faida ĩrĩa ũramĩkire ti faida ya kũhinyĩrĩria mũgũri nona na ũngĩruta wĩra ũcio ma ũguo Ngai nĩ agũkũrathima mũno tondũ angĩkorwo biũ we nĩ ũhoyaga Ngai nĩ ũrathi kanitha na nĩ wĩhokete maandĩko ma Ngai Biblia ĩrĩa tũthomaga rĩ nĩ ũraimagine atĩ rĩu nĩ ndendia thimũ ĩno ngũrĩte ciringi 3,000 ngwenderie 10,000 rĩu thiĩ gwĩka mathabu makwa njuge haiya haha faida nĩ 6,000 njagĩrĩirwo kũruta gĩcunjĩ kĩa mbeca ici nĩ ndĩrona hau hena ũtunyani wĩ igũrũ mũno ona Ngai no akene Ngai ndangĩkena ona hanini ona inyuĩ mũraruta mawĩra maya ma kũheana marũni
Ungenda wira ucio waku ne no ngirora mawira maingi ma Shairoko ri ndugecire ni mathiaga muno ndire ndaigua wira wa Shairoko ati wikarite miaka 20 no bengi ni wiguaga kana sako ona sako iria ciana ruta mawira ta macio ciana korwo ciekuo igakorwo ni sako na ni raheana roni ihithanitie na sako stikaraga ndika no anyita uigua nyamu ya raikarire miaka igana ona ni yagoire tondu ni utunyani wira ucio ndungiikara na ndungitura na wacoka wathira we mwenyewe ukaenda hapo nawe kwambia gukombaga maroni tondu no watunyanire mbeca ciene ni thithino ene ndithakaga nayo thithino ene ni thakame ya mundu tiga guthaka na thithino ene tafadhali murata wakwa ati mundu araragia kinegena ni undu waku ni undu no wamutunyire ni undu taru uguo reke heane example uguo twendagia broti gukuma ndamenya uri andu mehinyanagiriria ugakora mundu arariha 20 10 5,000 ugakora mundu ni ariha broti na 6 ucokia ukore ati ararihaga riera ta imagine mbeca icio we ni ri ukona thayo nduri hindi ukona thayo andu aria muraruta mawira mo ma Shairoko wenda wira waku uthereme na Ngai urathime ikarathi ikamathabu maku gukombanira ti uru tondu taru no ngoro no ukorwo wina thina wake taru hindi wari na 200,000 ri ungiathirio kombe mundu aguteithia kwiria thiri 200,000 ndakuheri thutha wa mweri umwe ni ukanjokeria na faida ya ciringi 15,000 iguo mbeca icio no uremwo ni kuriha kana ona 20,000 kana 10,000 etiguo mbeca icio ndungiremwo ni kuriha uguthii urute biashara yaku wakorwo ta utonete ciothe ukanengera kiria urona ugatarirwo faida yaku ya tigara yakina we ndukuhinyiririka na mundu uria ndanahinyiririka no anyita no ngikenda hindi ingi no goka handu hariku o actually ni thio na tiwira ucio ngihoera ukure muno niguo riria wabatara mbeca ukagira hau iriu ndirakwira ati ucokie na faida ya ciringi 30 ni kuhoera kana ni kunuma nginya na ruciaro rwakwa hapana hiyo si mzuri hindi ruta biashara yaku na ungai nginya ukiendia kindu make a reasonable profit ngwiciria uguo niguo ingiuga for now na ngai akurathime my sister indo icio ciaku citiurite cirio guku no itia ati ni ngai wagicioiria gicoka nacio kuria matuini ona ti shaitani wacioire tondu shaitani ngoma ndari kindu giake cirio guku cirio na andu na ngai ni agugucokeria ningire ke ngwire kirathimo no utunye mundu indo ciothe no ndungihota kumutunya kirathimo giake ni uyu uguo no utunye mundu indo ciothe no ndungihota gutunya kiria gi thiini wake no nawe nigukwira undu umwe tu he undu umwe urabatara kuregana naguo uhoro wigie gutunywo ni thindo njira no watunyitwo ngari na nona he kaundu kangi gecokera no wagirirwo gukuma roho cio no wagirirwo kuregana na uhoro cio tondu ucio ni roho ariri roho wa gugucokia na thutha ugakorwo ri we wakinya haria ri o hindi no rathii ri guthii ri ugakorwo he andu tareka atia utarakira no anyita no wagirirwo gwika atiriri no wagirirwo kuregana na uhoro ucio tondu riu ona he situation ingi ugakoraga atiriri no blame mundu no nawe ndwambite kurora atiriri niki kingiaga ni nona taru he mundu wari guku waheanite rwano rwake ni nyenda kuheana example na andu acio tondu andu mokite guku na makari ukaigwa mundu ucio thiria kiambiriria handu hakirema agithia kiambiriria kangi agitahwo hangi akiywo hangi wathikiriria rugano ru karigwo atiriri niki kina thina riu niwe no riu ngari ni ndarihirwo mbeca iria ciatigarire ni but no ni dat dreda turore dreda we justify undu ucio na njira ona imwe dreda urore atiriri niki gwathiete na mbere ni gutunywo watunyaga ungiuga niki kiu tunyene ungiaga go fight no undu ucio ukuona wathie wambiririo ndu gitondu Ngai ni aragikurathima uthie wakinya haria mbere uguo ru mundu ungiona kaundu karekika muturire-ini waku ri tiga ku justify na nduka ignore rwa nako nona ira Ngai kaundu karia kagikorwo gakinyuma thutha ri kaundu ta gaka ri ni ndarwa nako na hatikoragwo na he undu muritu you just fight that thing na undu ucio gathira na andu aria magukihota gukinyira gukigura insurance no ndimere mutumio ni ugani ndagia insurance ya ngari ugikorwo wi hau ni broker etiguo na ni ukwenda kugura insurance ya ngari ni ukumuhurira duka ni ukiheana namba yaku ya thimu niguheana namba ya thimu aria na hinya niguheana namba ya thimu
Ni 0783 043 008. Shokera. 07 sorry. Kota miwe. 0783 043 008. Okay. Iyo niyo namba yaku ya thimu. Sawa, mundu uri ukienda gusupport mutumia uyu na njira ya kugura insurance kana kwaraniria nake hihi kumumiriria no nawe hi no ukorwo hi ni ugeririo undu tocio, just call her through that number na ni mugo communicate. No anjirire iyo no namba temporary iria enayo riu mwakiaragia ringi no ikuhe namba iria mini ahuthagira itiguo he namba ingi mini nguheana. Yes ndangĩheana namba iyo tondu ni undu wa nginya uria gikirite. So ngwiciria tukurikiria hau na njuge Ngai wa moya murathime na mwike wega ni tumwendete muno gĩ na ihinda rĩega. Thank you. Itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724 333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.